Bwana asifiwe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũhokeku waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku iria watuĩka wa gũtũkinyĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na watũhe kamweke Ngai ga gũka kwambararia rĩtwa rĩaku ona kũrĩtĩĩa. Twahoya Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũrekere mehia maitũ Mwathani, marĩa mothe mangĩgiria igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩage gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova Ngai. Marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgĩkũgoca, tũkĩrehe mabataro maitũ kũrĩ we Ngai, ona tũkĩigua kiugo gĩaku, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, nacio ngumo na ũgoci ituĩke cia gũgũcokerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Tũigue ciugo cia gũtũtongoria. Gũtirĩ ũngĩ mũtheru ta Jehova, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tiga o we wiki, kana gũkagĩa rwaro rũngĩ rwa ihiga o na rũrĩkũ rũtariĩ ta Ngai witũ. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Yes, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani. Na Ngai nĩ akenagio nĩ ũgoci. Bwana Yesu asifiwe. Twanjiei na kũhũra hĩ. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Oh, nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Oh, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Oh, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Oh, ĩkamwenda. nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, Nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtibũraga Rũcinĩ akiumĩra arĩa mũgima. Ĩniĩ Arĩa arwaru rĩu nĩmoige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩmoige nĩ ahonu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Eh, onei nĩ wendo tarĩ atĩa. Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Eh, ũtiarĩke. Ngai wakwa, Eh, nĩ ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Eh, gũtirĩ kũramenyithanio. Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, No no nĩnjũĩ aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Utiareke, Utiareke Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Eh, gũkahana atĩa kũu igũrũ. Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Eh, utiareke, Utiareke Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Eh, araika nĩ makara me raini. Na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganie mũhiki, gatũrũme arĩ mbere. Eh, utiareke, Utiareke Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Oh, bũrũri wa arĩa me muoyo, Bũrũri, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri tũgakenaga, Bũrũri, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Eh, bũrũri tũkarũgaga, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri tũgakenaga, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri tũkagocaga, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri tũkagocaga, bũrũri. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri ũtarĩ mĩrimũ, bũrũri. Haleluya. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Oh, bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri. Haleluya. Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Anaweza yote. Ndatũire ta Hana wa Elikana, Koyora na iromo nĩguo Emmanuel wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, Natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova ndũire ũkĩndirikana. Ingĩriganĩrwo Gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo Gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo Gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Fanya mikono yako hivi. Oh, nĩ wega mũno mũno baba. Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgoci. Oh, nĩ wega, nĩ Wega wega mũno mũno baba Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgoci. Mũthamaki. Mũrũthi wa Juda komanda wa Wĩ mbara mũthamaki. Mũrũthi wa Juda komanda wa mbara Ũkĩrũgamana nawe. Atĩ mũgĩthima na hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ ciaku. Oh, nũngĩrũgamana nawe atĩ mũgĩthima na hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ Wĩ ciaku. mũthamaki. Mũrũthi wa Juda komanda wa mbara Wĩ mũthamaki. Mũrũthi wa Juda komanda wa mbara. Hũrĩra Jesũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega rũcinĩ rũrũ rwega tũka kũmwambararia tũkiuga we nĩwe Ngai gũtirĩ ũngĩ take. Ambararia Ngai waku rũcinĩ rũrũ rwega ũkĩmwĩraga atĩ gũtirĩ ũngĩ take. We nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we nowe Ngai ũrĩa tũgũbatara rũcinĩ rũrũ rwega. Ũcio nowe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ Ngai ũyũ wa matu-inĩ, Ngai ũrĩa ũhotaga. Ũcio nĩwe twetereire rũcinĩ rũrũ rwega. Ambararia moko maku thiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwambararia ũkiuma mwĩraga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa ũngĩ, mũthemba ũrĩa mwega. Gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki. Zaidi ya yote utakuwa Jehova. Tunasema asante. Tũgũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũthamaki. Tũgũtĩĩa Ngai witũ. Moyo-inĩ wa Tũgoce rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ tondũ Ngai witũ ngoro citũ nĩ cigũtuĩrĩtie na tũkamenya wega atĩ wĩ mũthemba ũrĩa mwega mũthamaki. Nĩ twauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twauga wĩ Ngai kĩhoti, Ngai ũtahotagwo. Twakwambararia mũno tũkiuga wĩ mũnene mũno mũthamaki witũ. Nĩ wega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũthamaki. Nĩ ũtũgĩrĩte mũno Ngai witũ, nĩ ũnenehete mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tũkwambararia rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, twagũtĩĩa, twakũnengera ũgoci wothe. Twauga wĩ mũnene, wĩ mũtugi Ngai witũ, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ngai witũ, nĩ tũgũtuĩrĩtie na ngoro citũ na tũgataũkwo atĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, twanyitanĩra Mwathani na ciũmba inya iria ciĩ muoyo, ona athuri 24, Ngai, tũkiuga gũthera ĩ, gũthera, gũthera nĩwe mũthamaki, gũtũgĩra, gũtũgĩra nĩwe Ngai witũ, gũthera, gũthera nĩwe mũnene wa ita, gũthera, gũthera nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Nĩ twagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ rwega, twauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twakwambararia mũthamaki. Jesus name we worship you. Worship you, God. Mĩrimũ yothe we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra na ũkagĩa na hinya, ngoro na meciria we nĩ ũhonagia, we mũrigiti mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega. We worship you, Father. We worship you, Jesus. We need you, Father. Gũtirĩ Ngai ũngĩ mwega tawe. Ti itherũ wĩ mũthĩ Ngai mwega. Thank you, Father. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana Tarĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũoeri. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana arata arĩa angĩ. Rĩtwa rĩake nĩrĩo Jesu, naguo hinya wake Ngai witũ nĩ mũnene. Aratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩgetha Ngai witũ arakua wĩhia witũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We wĩ Ngai mwega, nĩ ũtũĩkĩte wega. Ũi mwana wa Ngai, ndũkareke tũthiĩ tũrĩ aika. Musa araigire nde Ngai witũ ndegũthiĩ okorwo mũtigũthiĩ nake. Ngai witũ, nĩ tũratũrirwo ta Paris mũthamaki. Ũka Ngai witũ, twane na ithuĩ mũthamaki. Ndũkareke mũkũyũ ĩtware baba, reke tũgũciarĩre maciaro. No twĩtwo rĩtwa inene mũthamaki na twage maciaro. Ũi Ngai witũ, ririkana Paris itũ nĩgetha ũke Ngai witũ kũrĩ atumia ũmarĩrie metĩkĩre gũciarĩra Ngai maciaro, athuri a Ngai witũ a kanitha o metĩkĩre gũciarĩra kanitha. Ũi mwana wa Ngai, nĩgetha Paris ĩno Ngai witũ ĩrociara mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ, mahoya ahoete Ruo aregerete na mbara ona kũhũta tũhũtĩte. Ririkana mũtumia ũcio mũthamaki, wega na riri waku Ngai tũromũigana, nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ mwega tawe. Ririkana mũthuri gĩikaro gĩkĩ mũthamaki, mahoya ahoete na kũrĩra arĩrĩte. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmũcerera, nĩgetha Ngai witũ mũhe rũciũ rwega, ũmwarĩrie kiugo kĩmwe mũthamaki, akiuma gĩikaro gĩkĩ iga nĩacemanĩtie na guoko gwaku. Ngai witũ twĩna anake na airĩtu aitũ arĩa Ngai witũ mũthamaki amwe matarĩ mawĩra, amwe Ngai witũ mahinyĩrĩirio nĩ mĩtũrĩre, angĩ matiganĩirio mũthamaki. Ĩtĩkĩra kũmaririkana nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Macerere nĩgetha wega na ũtugi waku maiganage, na nĩgetha Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa magwĩta Ngai witũ ũkamaigua. Ũi mwana wa Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ wa mathukuru maitũ harĩa hothe marũma, twahoya Ngai witũ tũtwarĩte ciana citũ igathoma, no Ngai witũ kwĩna andũ maramabundithia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũi mwana wa Ngai tũcerere nĩgetha mwana ũcio Ngai witũ ũmũnyitĩrĩre, arĩa me bũndini na arĩa me ndĩ baba. Tũraigua bangi nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nĩ tũrenda kuga ũndũ ũmwe mũthamaki, we waiguire kĩrĩro kĩa ciana cia Isiraeli mũthamaki, ũka ũtũiguĩre ciana citũ tha, ũka ũtwehererie njohi mũthamaki, arĩa Ngai witũ mahakĩtwo manjanji nĩgetha Ngai witũ mũthamaki njohi nĩ ĩkũnyuo na nĩgetha ĩthondekwo mũthamaki. Tuoka gũkararia mahinya maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti itherũ Ngai witũ wĩ mwega, ũka ũtũcerere mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩte ngai iria cianainamĩrĩrwo, ngai iria ciothe twanainamĩrĩra cia mbia, ngai ciothe twanainamĩrĩra cia thondekia njohi, arĩa Ngai witũ mũthamaki monaga manine ciana citũ na rũrĩrĩ, arĩa maigĩte chemist mendagie ndawa Ngai witũ ndawa cia arĩa me agũrũku cia Mathare nĩgetha menderie ciana citũ irĩo. Tuoka kuga ũi mwana wa Ngai tũririkane, ndiĩhota gũconoka mũthamaki nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũtũhete mũthamaki mũthaka mũthamaki, no nĩ ũnyarirĩtwo nĩ andũ amwe mũthamaki. Ũmaraya na ũtharia Ngai witũ goka kanitha-inĩ waku Ngai, ahenania magoka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, tũgoka kuo Ngai witũ, tũgoka kũrutĩra magongona ma mũcukani. Tuoka Ngai witũ kũka Ngai witũ ũrotũthikĩrĩria, ũka ũtũcerere mũthamaki, nĩgetha Ngai witũ arĩa tũnyararaine, arĩa tũmenete mũthamaki, arĩa Ngai witũ tũciaranĩirwo nao tũramaikia nja nĩgetha magakuĩre na kũu nja. Tuoka kuga tũtingĩhota gũconoka. Ũka mwana wa Ngai ũtũcerere, ũka mwana wa Ngai ũcerere Ngai witũ bamĩrĩ, nĩgetha Ngai witũ irũgame rĩngĩ mũthamaki, igĩe na wendo ta ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ũka mwana wa Ngai ũtũcerere mahinda-inĩ maya Ngai witũ tũkĩte kuga wĩ Ngai mũnene. Nĩ tuonete andũ mahonokete Ngai witũ magacoka makahang'ũka. Ũka ũtũrũgamie rĩngĩ mũthamaki, nĩgetha kanitha waku Ngai witũ tũthambie na thakame ĩitirwo mũtharaba-inĩ, nĩgetha andũ aya Ngai witũ mathambagio, mathambagio nĩ we mũthamaki, hinya waku ũtuĩke wa kwambarara. Tuoka kuga wĩ Ngai mũnene. Kwĩna andũ mokaga kanitha-inĩ tarĩ o mũtugo mũthamaki, nĩ maregire kũneana mĩtũrĩre yao kwĩ Ngai, nĩ maregire gũthambio na thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ gĩtĩ matangĩoya gĩa kanitha nĩgetha moke manyũrũrie wĩra waku mũthamaki. No nĩ tũgũgũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai, we nowe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ mũnene tawe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo. Ũi mwana wa Ngai tũririkane baba, ũka ũtwakĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, nĩgetha tũkage tũnyihĩire kuo mũthamaki, na nĩgetha arĩa moĩ kũrumana mũno na nĩ ahonoki ũkonyite tũnua twao mũthamaki, nĩgetha hinya wa Ngai ũtuĩke wa gũthamaka. Arĩa makombaga mbia makarega kũrĩha, arĩa Ngai witũ matunyĩte mũthamaki, twamarekera nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmarĩhĩra. Ũi thirĩ witũ nĩ mũrĩhe nĩ Jesu. We worship you Father. Twagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ wa kanitha waku ũrĩa wothe ũinamĩrĩirwo Ngai witũ tũririkane, na nĩgetha Ngai witũ ũcere kuo mũthamaki na wĩke ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ twahoya ũhonokio waku Ngai, twahoya gũtũra nyũmba-inĩ yaku matukũ maingĩ matarĩ mũthia, na nĩgetha ũcio wĩna rũni, ũcio wĩna macira, ũka ũtwehererie Ngai witũ, nĩgetha wega na ũtugi waku ũtũigane. Mwana wa Ngai tũririkane baba, twarĩrie rĩngĩ mũthamaki kũrĩa tũtaiguĩte mũgambo waku Ngai, nĩgetha ũtũrathimĩre kwaya itũ, nĩgetha ũtũrathimĩre elders aitũ, ũtũrathimĩre deacon aitũ, ũtũrathimĩre members aitũ a kanitha, no ũtũrathimĩre Ngai witũ mũthamaki ona arĩa matũhũragĩra kĩnanda na arĩa mainithagia. We worship you Father because wĩ Ngai mũnene. Mũini aini aiga ndiĩhota gũconoka kuga ndĩ waku Ngai, no mũthenya wa ũmũthĩ twahera nĩgetha Ngai witũ mũthamaki ũke ũtũcerere. Ndũkareke Ngai witũ andũ aya maime gũkũ matatwaranĩte nawe, ndũkareke manyitwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya cukari. Mĩrimũ Ngai witũ ya pressure na arĩa menao Ngai witũ mĩarĩrie. Mĩrimũ ya gũturwo nĩ magũrũ na joint baba. Tũka kugaria kiugo mũthamaki tume tũhoneire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Arĩa tũkoragwo tũmenanĩte mũno na kũhiũkĩrwo na kũrakara, ũka ũtwehererie marakara baya baba, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩagwo. We worship you Father. Andũ aya Ngai witũ marathime, mete arathime, na nĩgetha mũhunjia agĩthiĩ kũrũgama Ngai witũ nake na mũrũgamie baba, ũkawarĩrie ngoro yake nĩgetha ĩtũhe kiugo kĩrĩa nakĩo mũthamaki kĩrĩa ũmũtũmire nakĩo Ngai witũ ũke atũhunjĩrie, tondũ wĩ Ngai mwega. We nowe Ngai na gũtikagĩa Ngai ũngĩ mũnene tawe. We Ngai witũ wambararĩte handũ igũrũ mũno, we nĩwe twatĩĩa. Twagĩgũtĩithia tondũ wa gũtũhe mũtungatĩri witũ Ngai witũ mĩguĩ. Ngai witũ mũtungatĩri witũ mũrathime, mũhe kĩoneki kĩa Ngai witũ kĩa mũkũyũ baba, nĩgetha arũgama Ngai witũ tũkaigua ũrĩa araiga mũthamaki. Kwĩna andũ mananyarara mũtungatĩri akinya, roho ũcio twehererie mũthamaki nĩgetha tũmwende na nĩgetha Ngai witũ ahote gũtũtungata hamwe na elders aitũ maronyitana, nĩgetha roho ũrĩa wa mbara ndũkanamakore, maragie ũhoro wa gũthiĩ igũrũ na matũme Ngai witũ andũ aingĩ mahonoke na makwende mũthamaki. Twahoera ikundi cia kanitha tũkĩririkana Sunday mũthamaki nĩ mũthenya mũnene wa atumia. Ngai witũ magĩũka, Ngai witũ mũthamaki marathime, makĩanjĩrĩria wiki yao rũciũ mũthamaki nĩ ũkũmatĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ tũma Ngai witũ magarũrũke na makwende, nĩ tondũ wiki ĩno nĩ yao mũthamaki. Twakĩhoera mũthenya wa Jumatatũ ũgakorwo wĩna ũhotani, mũthenya wa kerĩ ũgakorwo wĩna ũhotani kana na gatano, naguo mũthenya wa Friday na mũthenya wa Juma makaiga nĩ macemanĩtie na guoko gwaku. We worship you Father. Marathime no meke wega mũthamaki, gũtiramakania caitani harĩa ehĩtĩire na harĩa metagĩrĩra, no twahoya Ngai witũ kũmathambia na thakame ĩitirwo mũtharaba-inĩ, nĩgetha Ngai witũ tũkĩrĩkĩrĩria mwaka nĩ tũkaiga Ngai witũ tuonete ũhotani waku. Twahoya gũtwana nawe mũthamaki, twahoya wendani witũ mũthamaki ũrohaica igũrũ mũno baba, tondũ we wĩ Ngai mwega, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, waku nĩ ũke o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, twĩhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twehagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai ũtũire agunagu. Appreciate wega. Shalom District, reke tũgoce Mwathani. Shalom, shalom. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩ ekũnjĩta harĩ we, atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, ngũka ndĩ o mũmocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, nĩtũgwĩtwa nĩ Jesũ, atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake, gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, twakũgoca Mũkũri, tondũ wa thakame, na tondũ wa wendo waku, twakũgoca mũno. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku. Church choir. Jerusalemu ũraria na mwathani. Kampeni ĩno twĩ nayo. Wĩra tĩrĩrĩ na maoma oma. Kampeni ĩno twĩ nayo. Inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo taiguai mũgambo. Kampeni ĩno twĩ nayo. Nĩ ya Igũrũ tũkinyĩrĩire, tũhunjie injili tũtarĩ na guoya. Kampeni ĩno twĩ nayo. Nĩ ya kuga Jesũ nĩehoti. Igũrũ tũkinyĩrĩire, tũhunjie injili tũtarĩ na guoya. Thank you choir nĩ gũtũririkania tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mwathani campaign. Na wega wa gwĩkĩra mwathani campaign, ithe tũtietarire 2027, rĩu makirĩte gũkira ona siasa ĩtiguo tweteire 2027 moke na campaign ĩngĩ ya promises cia maheni, no campaign ya mwathani promises ciake nĩ ciama. Bwana asifiwe. Rĩu tũgũthiĩ kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũtongorio nĩ Elder George. Ah, mwathani agocwo. Kanitha, bwana asifiwe. Watoto wote, ciana ciothe ciũke haha mbere. All the children come in front. Amen. Nani ako na wimbo? Wengine wakikuja. Haya. Praise God. Praise God again. My name is John Gena and I have a song. Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Thank you. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Kalem Murethi and I have a song. Jonah nĩatũmirwo, Jonah nĩatũmirwo, Jonah nĩatũmirwo Nineve, e Nineve. Jonah nĩatũmirwo, John nĩatũmirwo, Jonah nĩatũmirwo Nineve. Akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, Jona, ĩ Jona. Akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, Jona. Agĩhaica meri, agĩhaica meri, agĩhaica meri, Jona, ĩ Jona. Agĩhaica meri, agĩhaica meri, agĩhaica meri, Jona. Meri ĩgĩthigitha, meri ĩgĩthigitha, meri ĩgĩthigitha iria-inĩ, meri ĩgĩthigitha, meri ĩgĩthigitha, meri ĩgĩthigitha iria-inĩ, iria-inĩ. Andũ makĩũrania, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania, meri-inĩ, ĩ meri-inĩ. Andũ makĩũrania, andũ makĩũrania, andũ makĩũrania meri-inĩ. Nũhĩtĩrie Ngai, nũhĩtĩrie Ngai, nũhĩtĩrie Ngai, meri-inĩ, ĩ meri-inĩ. Nũhĩtĩrie Ngai. Nũhĩtĩrie Ngai, nũhĩtĩrie Ngai meri-inĩ. Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ, akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ, Jona akiuga nĩ niĩ hĩtĩtie. Agĩikio iria-inĩ, agĩikio iria-inĩ, agĩikio iria-inĩ, Jona, ĩ Jona, agĩikio iria-inĩ, agĩikio agĩikio iria-inĩ, Jona. Thank you. Amen. Apigiwe makofi tena. Amen. Nĩ twathoma chapter ĩmwe hau. One chapter. Praise God. Praise God again. My name is Sylvia and I have a song. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ a Ngai, mũthenya wa kiumia kĩmwega, thenge gĩgĩtana, njũke gegia andũ akwa othe, nĩũyũ na tũgakena. Haya. Leo wako na upako ya kuimba nyimbo mrefu. Wacha tusikie mwingine. Praise God. Praise God again. My name is Wilson Adaka Njoroge and I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior. Every day, every day. Sasa wa mwisho kabisa ndio hao wengine waende wapi? Kwa class. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiku Joru and I have a song. The B-I-B-L-E, that's the book for me. I stand alone in the word of God. The B-A-B-L-E, the B-L-E-L-E, that's the book for me. I stand alone in the word of God. The B-I-B-L-E. Amen. Hawa watoto ni kama wamejua tumeingia parish. Eh? Hawa wengine wataimba huko kwa class. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuwekewe wĩtĩkio wa atũmwo nĩguo tuge na Gĩkũyũ. No ũkuga na Gĩkũyũ? Na kanitha no ũrũgame? Nani atasema na Kikuyu? Hakuna siku hizi? Haya, tuthome harĩa. Wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ hinya wothe mwene igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, ikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai Ithe mwenye hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Wacheni tuombe watoto tũrũgamĩte o ũguo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tuoka mbere yaku nĩ ũndũ wa ciana ici ci mbere itũ, mwathani, na ci mbere yaku. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmarehete thĩinĩ wa kanitha ũyũ wĩna gĩtũmi. Tũngĩrora thutha, mwathani, he hĩndĩ twarĩ ciana thĩinĩ wa Sunday school na nĩ tũrerete na ũgatũkinyia hau tũkinyĩte. Tũrahoya ona ciana ici, mwathani, ũtuĩke wa gũkorwo nao mahinda-inĩ mothe hĩndĩ ĩno maranjia mĩtũrĩre yao. Mwathani, tũrahoya, mwathani, ũtuĩke wa kũmarathima kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa maumĩte. Mwathani, tũrahoya aciari matuĩke wa ũmahe wisdom na ũũgĩ wa kũmarera o ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ tũmabundithie njĩra ciaku, na nĩma ona magakũra matigatigana na njĩra icio. Tũrahoya aciari arĩa Marepresentetwo nĩ ciana ici kuma mĩciĩ ĩyo, Mwathani ũtuĩke wa kũmahe ũgĩ ũcio wa kũmarera wega. Tũrahoya thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo kũgĩe na indo cia kũigana, kũgĩe na school fees na irio cia kũigana cia kũrera ciana ici. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa macukuru marĩa ciana ici cithiaga, ciana ici citigakorwo ciĩ na thutha, cikorwo ciĩ mũtwe na cikorwo cigĩka wega thĩinĩ wa macukuru mau. Nĩ tũrahoya atĩ Mwathani, maũndũ marĩa mothe marĩkaga, ona rĩrĩa marathaka, Mwathani, ona rĩrĩa marathoma, ona rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ, matuĩke nĩ ciana cirathimĩtwo nĩwe. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa ona thĩinĩ wa church school ministry, ministry ĩrĩa ĩroraga ciana thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũrahoya ona Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya nĩguo mahote kũruta wĩra ũyũ mũnene na wa bata. Tũrahoya ũtuĩke wa kũmahe hinya mwerũ thĩinĩ wa kahinda gaka tũingĩrĩte thĩinĩ wa parish, nĩguo tũhote gũthiĩ into the next level na tũthiĩ hau hangĩ, nĩguo tũhote kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrakũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri, even the children ministry coordinator or mentor. Mwathani, ona othe twamaiga mbere yaku as they do this work. Baba, ũtuĩke wa kũmahe ũgĩ na ũtuĩke wa kũmarathima, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Twendeni kwa class. Mungu awabariki. Rĩrĩa Jesu agacoka nĩremanage nĩo andũ arĩa nakũra. Agĩthakara manage make. Tũigue tũkĩmenyithio maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ our registrar. Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Mugambi Samuel nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ honokete rũcinĩ rũrũ na ndĩracokia ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ ngũmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa PCEA Mukuyu Parish, mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩgoca Mwathani. Kũngĩkorwo kwĩ mũgeni, no tũmũrie na gĩtĩo arũgame nĩgetha tũmenyane. Okorwo wĩ mũgeni, no tũkũrie ũrũgame nĩgetha tũmenyane. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha. Hama rĩtwa njĩtagwo Lucy Muthoni Gĩcane. Nimealikwa hapa na dada Pini, ndio amenialika hapa tangu kitambo tu, lakini nikasema leo nitahudhuria. Nimeshukuru kujiunga nanyi, ninaomba munipokee, nitakuwa nikishiriki na nyinyi kuanzia leo. Barikiweni. Asante Lucy. Baada ya ibada no tucemanie vestry nĩgetha tũkĩmenyane makĩria, but you are welcomed. God bless you. Muthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ Shalom District na nĩ marokire gũkũ gatene rũcinĩ na magĩa nginya na fellowship kamũira mokĩte gũkũ, na Ngai wa muoyo marathime. Let's appreciate Shalom. Sunday coming nĩ tũrĩ na Women's Guild, nĩo magakorwo me gĩtongoria service, na nĩ tũmenyete atĩ kiumia kĩa Women's Guild kĩranjĩrĩria rũciũ, kuma rũciũ tarĩki 27, na climax nĩ mũthenya wa Sunday 2nd. Koguo makĩrĩ na program ya maũndũ marĩa mabangĩte kiumia kĩu gĩothe, no mũthenya wa Wednesday nĩ mũthenya special, nĩ magakorwo na Holy Communion kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo Women's Guild members mamenyite ũndũ ũcio, ona atumia othe na arũmĩrĩri mũthenya ũcio. No nĩ tũrĩ na chairlady wao ũmũthĩ, ngwĩciria ndangĩaga kaũndũ angiuga. First service nĩ tũkugĩte nĩ makwaria, no ndona nĩ tũriganĩirwo, koguo nĩ ĩũka. Let's appreciate her as she comes. Bwana Yesu asifiwe. Thank you mũno registrar, session clerk now. Ti registrar. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyeraga. Rũcinĩ rwega, ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Mũthoni wa Kĩmotho, na nĩ njumbũraga Mwathani nĩ ahonokanagia na agatũria nĩ tondũ nĩ andũrĩtie wega-inĩ wake. Ngaigua kũmũgoca na kũmwambararia nĩ tondũ hau nginyĩte nĩ hinya wake. Ndarũgama haha on behalf ya atumia othe a Women's Guild ya Mũkũyũ Parish nĩgetha ndĩmũmenyithie program itũ ya wiki ĩno. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo na ithuĩ mwaka mũgima, na Ngai nĩ oĩ atĩ mwaka ũyũ wa 2024 tũgakorwo tũrĩ parish, na nĩ oĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩ observe wiki itũ tũrĩ ngurubu ya mbere. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai tondũ ithuĩ tũtioĩ, no Ngai nĩ oĩ. Program itũ toguo twerwo ĩrambĩrĩria ũmũthĩ, nĩguo ĩra launch officially nĩ moderator wa 24th General Assembly ũmũthĩ live on CAC TV. No ithuĩ congregation ciothe kwambĩrĩria rũciũ nĩguo ikambĩrĩria mĩbango yao, na toguo twerwo rũciũ nĩ tũgoka gũkũ thaa 3 nĩgetha tũbange maũndũ marĩa twĩ namo, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũ practice maũndũ marĩa tũgũtwarithia wiki ĩno. Then we'll come back here on Wednesday. Toguo mwaigua twĩna gĩathĩ, tũthiĩ tũhoere ũndũ ũcio, tũthiĩ twĩharĩrĩrie nĩgetha tũgĩkuhĩrĩria metha ya Mwathani tũgakorwo twĩtheretie na tũkorwo tũhoeire ũndũ ũcio. Then Wednesday noguo tũgathiĩ Mercy Ministry, na ta ũrĩa tũraugĩte ira, tũrabangĩte gũthiĩ Children's Home, no nĩ tũracokire tũramenyithia atĩ ciana icio itikoragwo kuo during the day, no cionekire 5. Ithuĩ tũrona 5 nĩ a bit tricky tondũ andũ matingĩoneka thaa icio. Koguo rĩu nĩ tũrahoya atumia, all district reps, mũthiĩ mũ identify one need case in your district, mũtũhe marĩtwa macio tondũ nĩmo tũgathiĩ gũcerera. Then kuma Wednesday tũgacoka gũkũ Saturday, twĩke general cleaning ya kanitha, twĩke practice, tũbange gĩthomo, then tũrokanĩre Sunday. Na thimu itũ ya mwaka ũyũ, thimu itũ ya mwaka ũyũ raiga "Seeking the Kingdom's Righteousness", ĩrĩa ĩrauma Matthew 6:33, "But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well." Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na tũthiĩ na mbere na kũhoera wiki ĩno nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Itanariganĩrwo, thank you mũno leadership ya kanitha because you have supported us. Tũtirĩ twoka kũrĩ inyuĩ mũgatwĩra aca. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Thank you. Let's appreciate her. Nĩ kũharĩrĩirio seminar ya atongoria, leader seminar, 15th of June. Koguo okorwo wĩ group leader na deacon, you mark that day, 15th of June, it will be a Saturday. Venue nĩ tũkũmenyithio later, no nĩ twĩharĩrĩrie. No tũrathiĩ tũgĩkaga rebranding kuma twatuĩka parish, na nĩ tũrĩ na ithandũkũ rĩa marũa rĩerũ, na rĩo nĩ 1088 1088, na kodi no ĩrĩa ya Ruiru. Koguo arĩa maratũmagĩra ithandũkũ rĩrĩa rĩrarehwo mbere 432, rĩu nĩ rĩrathire na Ebenezer Parish, na headquarter ĩkĩrĩ kũrĩa PCA Ihiga-inĩ. Koguo no wega kũmenya ũguo. Na email nĩ tũgũcoka tũmũhe email ya kanitha, in the process of creating a domain. I think we have created, no ũrĩa itarĩ nayo offhead ciothe nĩ tũkũmũhe nĩgetha cituĩke cia kũhũthĩka. Macio mangĩ ma rebranding magũthiĩ magĩkagwo kahora nĩgetha maũndũ mothe matuĩke realigned. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte kĩama kĩa mabata na magetĩkĩrio mathiĩ catechism class, na nĩ mahetwo rũtha kwenderea gũthoma. Koguo maranĩrie na evangelist Gĩtei nĩgetha marĩkie kĩrathi kĩu, nĩgetha magatuĩka a kũrutĩrwo wĩra makĩrĩkia. Nĩ kũrĩ no ũmwe witũ ũhurũkĩte thĩinĩ wa PCA Toll, na nĩwe Elder Kũng'wa Inaina. Nĩ ahurũkire mũthenya wa Sunday, na ũmũthĩ nĩ kũharĩrĩirio memorial service, na ĩgũkorwo ĩ kanitha-inĩ wa PCA Toll Parish thaa 9. Mathiko nĩ tũmenyithĩtio nĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ sorry, mũthenya wa Tuesday. Mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kũrĩa Naikuru, handũ ha gwĩtwo Mairu 6, o hau hakuhĩ Ngacura, barabara-inĩ ĩyo ya kuma taũni ya Nakuru gũthiĩ Nyahururu. Koguo tũthiĩ na mbere kũririkana family ĩyo. Tũma support na tũmahoere. District fellowship citũ no igũthiĩ na mbere igĩtuĩkaga strong, na nĩ tũrerwo harĩ changes tũgũthiĩ tũkĩmĩkagi na andũ metĩkĩre those changes, tondũ gũkĩragwo the only thing that does not change is change itself. Koguo nĩ tũramenyithio atĩ mĩbango ĩrĩa ĩho ĩrabangwo, nĩ tũkoragwo na mũthenya ũmwe wa district fellowship, na ũkoragwo gatagatĩ-inĩ wa wiki kana weekday, na mũthenya ũrĩa proposed nĩ mũthenya wa Wednesday. Mathaa namo magatigĩrwo district. District nĩo makuga nĩ mathaa nĩ ithaa rĩrĩkũ marĩcemanagia, but the proposed day ya fellowship nĩ Wednesday, nĩgetha ona ĩkatuĩka realigned na rĩrĩa parish minister gũkũ, nĩgetha akahota gũthiĩ district-inĩ icio citũ. Tũkamenyithio no gũkũgĩa na mĩbango, no tũrĩgĩaga na exchange program, hihi mũhunjia ũrĩa ũrahunjia kũu akĩmenyekana thĩinĩ wa parish office, ona elders no marĩgĩaga na exchange program thĩinĩ wa district icio. Na tũkerwo no tũrathiĩ tũgĩkiriĩtaga pool ya hunjia, na tũkerwo okorwo nĩ tũramenya twĩna hunjia kũu thĩinĩ wa district, tũheane marĩtwa thĩinĩ wa district kũhĩtũkĩra elder district, nĩgetha makinya gũkũ mothe tũmandĩke hamwe, nĩgetha tũkorwo na pool ya hunjia, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. PCEA Mukuyu Parish nĩ tũrĩgĩa na mũthenya wa gũ celebrate kuma twatuĩka parish, na mũthenya ũcio nĩ 9th of June. 9 of June nĩguo proposetwo tũkahota gũ celebrate, na nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ kũgĩa na parish ya PCEA Mukuyu Parish. He kamiti ĩthondeketwo nĩgetha ĩharĩrĩrie mũthenya ũcio, nayo ĩgũkorwo ĩthondeketwo nĩ chairmen a ikundi, nĩ gĩkundi gĩa PCMF, gĩkundi kĩa Women's Guild, gĩkundi kĩa EVC, gĩkundi kĩa Children Ministry, the Church School na Brigade hamwe na youth. Twĩna proposal macemani magĩe na gĩikaro mũthenya wa Wednesday 5:30 5:30 hwaĩ-inĩ, nĩgetha makĩbatiĩ gũtabania mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩho, nĩgetha tũkagĩa na mũthenya mwega wa 9th June. Nĩ kũrĩ na changes cia patron. PCMF, ũrĩa ũrĩ ũgũkorwo patron nĩ Elder George Kariuki, Women's Guild Elder Catherine Mwangi, Sacco Elder Kiuna Paul, Youth Florence, Elder Florence Watire, Boys and Girls Brigade Elder Chege Edward, Church School Elder Charles Juguna, Christian Education Elder Miriam Kamau, EVC Elder Agnes Degwa, Health Board Elder John Kamau, JPRC Elder Aris Dan, Choir Elder Timothy, Praise Team Elder Chege Edward. Noguo nĩguo hagũgĩkorwo. No above all, chaplain wa ikundi icio ciothe no mũtungatĩri, koguo patron nĩ gũka kũnyitĩrĩra, koguo mũtungatĩri nĩ arĩkoragwo agĩũka ikundi-inĩ icio. Nĩ tũrĩ na ngatho cineanĩtwo gũkũ nĩ bamĩrĩ ya Mũgambi, na Mũgambi nĩ ũcio ũraria na arauga nĩ tũcokeirie Ngai ngatho nĩ inyuĩ PCEA Mukuyu Parish Church nĩ gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene na mahoya, ona gũtũmĩra ndũmĩrĩri cia gũtũmĩrĩria, ona amwe magatũcerera na amwe magĩtũtwara mathiko, ona financial support nĩ twarecivire. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ tũgacokia ngatho tondũ twahurũkirie our dad Wilfred Karoki mũthenya wa Tuesday, na nĩ tũcoketie ngatho na kĩheo kĩa 3,000. Asanteni. Ũmũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri. Nĩ kũrĩ na induction ĩrenderea thĩinĩ wa presbytery ya Ruiru, na nĩ kũrĩa Theta Parish. Koguo mũtungatĩri na pairing elder, Elder John Ndegwa ona Timothy, tondũ nĩ mũmemba wa presbytery, nĩkuo marĩ induction ya kũrĩa Theta Parish. Nĩ kũrĩ na induction ĩngĩ ĩrenderea ya kũrĩa PCEA Mũtui-inĩ, kũrĩa Reverend Jane Kariuki akoragwo e mũtungatĩri, na Reverend Jane Kariuki nĩ mũmemba wa Bethany District. Koguo kũrĩ timu ĩthire kũu ĩtongoretio nĩ Elder District, Elder Edward Chege, Charles Njuguna na Elder Catherine na other members. Koguo mwamaga mũtigathĩne, nĩkuo marĩ. Ofici ya mũtungatĩri nĩ ĩrĩkoragwo ĩ available kũrĩ members mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa Wednesday kuma thaa 3 nginya thaa 11. Koguo ũngĩkorwo wĩna ũndũ wĩgiĩ kuona mũtungatĩri ithaa rĩu ekuo nĩ ũndũ witũ. No obici nĩ ĩrĩkoragwo ĩ hingũre mĩthenya yothe tondũ nĩ tũrĩ na Youth and Children Ministry Mentor ekuo throughout, koguo obici ti hinge ona ũmũthĩ arĩ o kuo. Finally, nĩ tũrĩ na ũmwe witũ wa kuma kũrĩa Ebenezer District, Monica Ndung'u. Nĩ tũkoretwo tũmenyithĩtio ũhoro wa ndwari yake na no ara need our support. Ngĩaria hanini, Monica nĩ akoretwo atakũigua wega kuma mwaka wa 2009. Nĩ aheirwo first kidney transplant in the year 2014, na kidney ĩyo ahetwo nĩ ithe no ĩgĩcoka ĩkĩdevelop some problem, and mwaka wa 2022 ĩgĩfail. Ya fail na ĩkĩanjia kũruta antibodies, which ĩyo nĩ a scientific word, na yanjia kũruta antibodies nĩ yanjia gũtuĩka rejected. Koguo nĩ akoretwo na challenge ĩyo kuma mwaka ũcio wa 2022, kuma 2009, 2020, 2014 agĩkwo the first transplant. Rĩu no arabatara gũthiĩ gwĩkwo the second transplant, na brother yake nĩ willing to donate one of the kidney. Koguo cost ya gwĩkwo transplant nĩ very high tondũ is a second one, na ĩtanekwo transplant no nginya ambe arutwo those antibodies. Koguo nĩ ta process igĩrĩ ya kũ process ya kũruta those antibodies na process ya gũcoka eko transplant. Koguo nĩkĩo cost ĩyo ĩ very high na estimated at 4.5 million. Koguo family ĩyo nĩ ĩrabatara ũteithio witũ, na mũthenya ũrĩa twĩrĩga kwaranĩria nake nĩ anjĩraga athiaga dialysis kũrĩa gũthambio higo thakame maita merĩ in a week, na nĩ mũndũ athambio nĩ akoragwo e very weak, na koguo kũrĩ ona challenges akĩgeragĩra, na kũrĩ ona cost ya gũgĩthambio gũthambio thakame, gwĩkwo dialysis. Nĩ anjĩraga process ĩyo yothe hamwe na ndawa nĩ atũmagĩra over 40,000 in a month, so no kuona nĩ family ĩranindi gũsupportwo na njĩra nene. Koguo nĩ tũkũhoya, twĩtĩkĩtie nĩ mũkũmũ support, na nĩ tũkũria na njĩra ya gĩtĩo atĩ twarĩkia service nĩ tũgũkorwo na mercy basket. Our deacons nĩ magũtuĩra kĩondo kĩmwe nĩ gĩgũkorwo mũrango-inĩ ũrĩa na mũrango ũcio na mũrango ũcio ũngĩ. Noguo twĩkire during the first service na andũ nĩ marespondire wega. Koguo ona inyuĩ mwĩtĩkĩre kũrespond, tũmũnyitĩrĩre na njĩra ĩyo ya mahoya ona njĩra ya kũruta indo citũ nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ Monica Ndung'u. Macio nĩmo twĩ namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni. Ndĩraririkanio kũrĩ mũndũ hihi ũtangĩgĩkorwo wĩna cash, nĩ twĩna pay bill, ngwĩciria no ĩtuĩke projected, na twĩna M-Pesa account tu projectire. Ĩĩ, twĩna M-Pesa, no ũtũme through M-Pesa 0790 656 409, kana pay bill ĩyo ĩ hau 805 3991, na account nĩ your name. Ciothe no igũkinya, na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante. Thank you. Tũmũ appreciate wega. Twakinya hĩndĩ ya kũgoca Ngai na iheo citũ, tongoretio nĩ Elder Florence. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ rĩngĩ twakinya nĩgetha tũke twambararie rĩtwa rĩa Ngai na kĩrĩa twĩ nakĩo, our offerings. Koguo nĩ ngũria deacons othe arĩa mara represent districts mũke muoe basket nĩgetha tũrute wĩra ũcio. Gwĩka ũguo ndĩ mũhonoku. Koguo ũngĩkorwo wĩ deacon wa any district, please ũkai. Na ũrĩa ũngĩkorwo wĩna tithe, first fruits, twarĩkia kũhotha kana gũcokia ngatho, nĩ ngũria ũrũgame thutha wa mũhothi nĩgetha tũhoe hamwe. Wona basket na nĩ ũramenya dikoni wayo, ũkamũnengereria. Ebeneza. Ebeneza. Bethlehem. Bethlehem. Sorry, Betheri, sorry, sorry. Bethany. Bethany. Members arĩa matanathiĩ. Thank you. Nĩkĩ twanjie kuma mwena ũyũ wa kwaya. Karibuni. Na paybill no ĩ-display na tũririkane nĩ tũrĩ Mũkũyũ app onayo no tũmĩhũthĩre. Thank you. Tũ displayre paybill ya kanitha. Praise and worship no mũtũhe chorus. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ugire mĩaka yathira yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ngire mĩaka yathira yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Tũrũgamei. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Gĩko uma na your first fruits tithe nĩngũgwetete. Tũrũgame. Thank you. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani mwega na mũtugi nĩ tũroka kũrĩ we mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Jehova tũkiuga wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengiũ nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ Mwathani ona ihinda rĩrĩ baba o rĩrĩa tũkire kwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani na kĩrĩa ũtũhete Jehova ngumo na ũgoci gũcokerera. Thank you baba nĩ ũndũ wa ici Twĩnacio mbere-inĩ yaku Jehova, twaciamũrania na ingĩ Mwathani iria tũkoragwo nacio Jehova. Twahoya ici Mwathani cioka nyũmba-inĩ yaku cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo Mwathani. Twahoya Mwathani ona nĩ kĩrĩa andũ aku metigĩria Jehova. Twahoya Mwathani cithiĩ na mbere na gũkorwo ci cia kĩrathimo. Twaririkana mawĩra marĩa marutaga Mwathani, angĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo Jehova, angĩ marutaga mawĩra matiganĩte ma biacara Jehova, angĩ ona nĩ kũrĩma marĩmaga Mwathani, ona ũngĩ baba nĩ kũheo ahetwo Jehova. Ciothe na kũrĩa ciumire Jehova, twahoya Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩre Mwathani. Thank you baba nĩ ũndũ wa ona arĩa Mwathani mathĩkĩire kiugo gĩaku, moka na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kũringana na ũrĩa ũtwathĩte Jehova. Twamaigana kũrĩ we Jehova, tukĩmahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani. Twaciamũrania nacio Mwathani na iria ingĩ Mwathani metigĩria Jehova, tukĩmahoya kĩrathimo gĩaku kĩmaiyũrĩre Mwathani. Twahoya Mwathani memenyi na indo ingĩ ciothe cingĩũka kũharagania indo ciao Mwathani citikamakinyĩre in the name of Jesus. Twahoya Mwathani ona ũngĩ wa ũngĩkorwo wahanda acid Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ make mategũthiĩ wega Mwathani, twamaririkana onao baba atĩ kĩrĩa Mwathani marenda ngoro-inĩ ciao nĩ ũkuona na ũmekĩre Jehova. Thank you nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Twahoya twĩta parish ĩno ya Mũkũyũ atĩ wega waku nĩ ũgũtũigana, na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tũthiĩte o wega tũrĩkĩrĩirie, rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo. Ithomo rĩa mbere kuma Athamaki wa kerĩ chapter 5 verse 1 to 8. Athamaki wa kerĩ chapter 5 1 to 8 na ĩ page 3 449. Okorwo mwĩho no twambĩrĩrie. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake na agatĩĩka mũno, nĩgũkorwo Jehova nĩaheete Asuriata hinya wa kũhootana na ũndũ wake. Na aarĩ njamba ĩrĩ hinya, no rĩrĩ, nĩarutire nĩarwarĩte mangũ. Nao Asuriata nĩmoimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana. Nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtaarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wa mwatha, agĩkĩra mũtumia ũcio wamwathaga atĩrĩ, na, na arĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩhota ũngĩhonia mangũ maya make. Hagĩgĩtonya mũndũ nyũmba, akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, Gĩthiĩ ũkinye kuo, na nĩngũgũtwarithĩria marũa he mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩkiuma kũu, agĩthiĩ akuuĩte taranda 10 cia betha, na cekeri cia thahabu 6,000, o na nguo cia magarũrĩra 10. Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli ma kũmwĩra ũũ, Marũa maya magũkinyĩra-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa ndakũrekeria ũmũhonie mangũ make. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩo ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli aathomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, Hĩ, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũũraganaga, o na, o na agatũma gũtũũrũo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ atĩ ahonie atĩ honie mũndũ mangũ? No rĩrĩ, ta eciriei, ndamũthaitha muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩatembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ he mũthamaki akiuga atĩrĩ, ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩarekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Icio nĩcio ciugo cia ithoma rĩa mbere. Niĩ ndamũthomera njoo Nyongo wa Thama. Christ is Lord in my life. Ithoma rĩa kerĩ, tũgũthiĩ na mbere kuma hau kamũhari ga kenda nginya 16. Tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake o na ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba wa Elisha. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ akamwĩre atĩrĩ, Thiĩ ũgethambe Jorodani methamba 7, naguo mwĩrĩ waku nĩũgũcokerera, na nĩũgũthera. No rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩĩthiĩra akiugaga ũũ, Atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti-itherũ nĩ kuuma ekuuma oke harĩ niĩ, akaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngiĩ o ro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harũaru, ahonie mangũ. Githĩ njũĩ ciitũ cia Dameski, Abana na Faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩĩthamba kuo there? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwarĩria ikĩmwĩra atĩrĩ, Baba, rĩu-rĩ, korũo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ, Wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩgĩikũrũka, agĩtobokia metobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera, ũkĩhaana o ta mwĩrĩ wa kaana kanini, agĩgĩthera. Nake akĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai, we mwene, o na gĩkundi gĩake gĩothe, akĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, Ti-itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga gũkũ Isiraeli, na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ, ndungata yaku, ngũhe ndũhi. Nowe akiuga atĩrĩ, O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno oe, na akĩrega. Nake hau nĩho twakinyia mũico. Ngai arathime ciugo ciake. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Evans Matitũ wa Maina. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 465. Na ũmũthĩ tũtirarenga, tũraina ruothe. Bwana asifiwe. Kũu Suriata kwarĩ na njamba ya ita, ita rĩayo yetagwo Naamani, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩragethambe rũũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩragethambe rũũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yarĩ na igweta rĩega. Baba nĩ twagũtĩa na twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra ona gũtũma mũthamaki tũke nyũmba yaku twaigane kĩama rĩu kĩarie na maroho maitũ na rĩu tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we ũkaga na ageka maũndũ manene. Ngoro citũ nĩ nyoteire kiugo gĩaku Ngai na nĩ cikwenda kũhũnio nĩwe. Tũhũnie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Rekei tũikare thĩ. Ndĩrenda kwamba gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe ona nĩ gũgĩũka na njokerie kanitha witũ ngatho na rĩu ona parish itũ ndĩmĩcokerie ngatho tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ũhunjĩtie parish ĩno. Mwathani arogocwo. Rĩu ithuĩ ndiragĩkena ona niĩ nĩ kũigua ndĩ honored gũkorwo ndĩ mũndũ wa mbere kũhunjia parish. Mwathani arogocwo. No na tiga gwĩciria atĩ nĩ ekuonekana ihenya, tiga mũtungatĩri. Bwana asiwe sana. Rĩu ndĩrera mwarĩ wa ithe witũ wĩhe hinya nĩ tondũ nĩ ithuĩ twaiga record ya gũkorwo tũrĩ a mbere kũhunjia parish. Bwana asiwe sana. Gĩthomo kĩa parish ti kĩnini ũguo ũreciria. Rĩu nĩ ngwenda wambe wĩgarũre meciria maku, wambe wĩĩte wĩ parish. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ andũ amwe matirĩ marauma kũrĩa twarĩ. Bwana asiwe sana. Marĩ o mũciĩ, ithuĩ rĩu twĩ parish. Ũndũ ũcio ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo. Na rĩu makĩria ma mothe tondũ nĩ mũĩ ndĩ wa mathaa, ngwenda tũthiĩ o kiugo-inĩ. No no ngorwo tũtanagĩkinya kiugo-inĩ nĩ nguga ũrĩa njĩtagwo kwaya kũgĩa na ageni amwe matinjũĩ ona ngorwo nĩ manyonaga. Mwathani arogocwo. No ũkorwo nĩ ũnyonaga no ndũnjũĩ. Na rĩu no wega ũmenye rĩtwa rĩakwa ũmũthĩ tondũ rĩtwa rĩkuĩte marĩtwa. Mwathani arogocwo. Amwe nĩ manjĩtaga Johana, rĩu nĩ rĩa kũbatithio. Mami anjia arakĩnjĩta Kamau, nake baba etagwo Mũrira. Twathiĩ kwa Marika angĩ makĩnjĩta Raira, ndoka gũkũ Nairobi andũ makĩnjĩta Rira. Rĩu niĩ ndimenyaga ũrĩa gũthiaga, no nĩ gwetanwo nĩ njĩtĩkaga tondũ nĩ menyaga nĩ niĩ ndĩretwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, tondũ ona ũkĩgĩa marĩtwa maingĩ githĩ to wega? Ĩni. Rĩu nĩ ngenaga nĩ tondũ wa gwĩtwo ndungata ya Ngai, na ngamenya nĩ niĩ ndetirwo ngĩtĩka na ngĩingĩra kĩhonoko-inĩ. Ngera Ngai andeithie gũtũra ndĩ mũthingu na ndĩ mwĩhokeku mbere yake. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno monagwo nĩ andũ, no nĩ ndagire kũmona ngĩra Mwathani njoya. Na kuma njoya rĩu ndĩkĩrĩ ona mĩaka kahĩri. Mwathani arogocwo. Ndikuga ndĩna mĩingĩ tondũ maitũ, ingiuga ndĩna mĩingĩ maitũ wĩ harĩa no anjũrie nĩ mĩingĩ ĩrĩkũ na njage wa gũcokia. No ndĩna mĩaka kahĩri itegũtwarana na arĩa mathiaga rũgendo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũrigainie, itegũtwarana na arĩa mathiaga rũgendo, tondũ niĩ ndĩ mũthii wa rũge. Ndũĩ nĩ kũrĩ matwaranaga. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ ũyũ no kũrĩ marehanire. Mwathani arogocwo. Na ndiramoria tondũ no ũkorwo kiugo gĩtirĩ kĩrakinya, no ũkorwo nĩ gĩgũkinya. Bwana asifiwe. Ngoiga ndĩ mũthii wa rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũndua ũguo, tondũ tiga nĩwe niĩ ndingĩatuĩkire ũguo. Gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ ngĩmenya nĩkĩo gĩkuĩte ũhonokanio wakwa, na ngĩtĩkĩra na ngĩthambio na ngĩthera. Na ngwenda tũthiĩ maandĩko-inĩ tondũ ũguo nĩ ndamenyeka, ũguo tũkwaria ta andũ maramenyana ta arata. Ũguo ndauga haleluya ũkoiga ĩme. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ nyendaga andũ tũraranĩria, ndahota gũkĩaria njarie na angĩ nĩ macũngire, no nĩ njũĩ maticũngaga. Ũmũthĩ gĩticũngagwo. Ngwenda tuone ndungata ĩno ya Ngai harĩa twathomerwo maandĩko mahinda marĩa mũndũ ũyũ arĩ na hinya wa mwĩrĩ na mahinda marĩa onekaga e njamba kana arĩ karaũ. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Naamani yararamaga bũrũri wothe ũgakira, tondũ maandĩko matũiguithia wega atĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na hinya ta mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ arĩ na hinya mũingĩ, orona nginya mũthamaki ũrĩa wamwathaga no amwĩtigĩrĩte, tondũ arĩ na kĩ? Arĩ na hinya. Na twanagĩa na hinya ta ũcio, na wanagĩa naguo we, tondũ ũguo nĩguo wĩĩraga wokĩra rũcinĩ. Amwe andũ ona matiririkanaga, matiririkanaga nĩ kũringa karengeti akoimĩra. Mwathani arogocwo. No ti kawaida, mwarĩ wa ithe witũ, onokorwo ndũkuga maũndũ maingĩ, uga ciugo igĩrĩ, wĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa kũnjũkĩria, tondũ tiwe weyũkĩria, nĩwe weka atĩa. Tugaga kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkagĩra ũtangĩhota gũtaranĩria. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kuma hau ũrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, athiĩ kahinda no ndangĩhota, no atwarirwo na etererwo, ũngĩ agathiĩ akanyitĩrĩrwo, no we uma haha ũgathiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ ũrona kĩama kĩa Ngai, ũkarĩkia ũrĩa gwĩkagwo kũu gũthiagwo, ũkoima ũgacoka hau ũgaikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai thengio, ĩra Ngai thengio. Bwana asifiwe sana. Njamba ĩno yarĩ ndwaru mangũ, na mangũ warĩ mũrimũ mũru wathũkagia thura. Minji minji ta icio ũrona haha cingĩrwara mangũ ndũngĩmĩta minji rĩngĩ. Ũguo no korwo arĩ njamba karaũ, arĩ ona kĩ, arĩ na mangũ, na mangũ marĩ ũgwati, tondũ nĩ gwakinya hĩndĩ ya gwĩthũa nĩ ũgũgĩthũa wega hakuhĩ ũcarĩrio gakũnia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩguo maandĩko maroiga, no rĩrĩ, nĩ kwarĩ hĩndĩ njamba ĩno yathire ĩkĩrũa na bũrũri wa Isiraeli, na yamahota ĩgĩtahana, ĩgĩtaha kairĩtu karĩ kanini, nĩguo maandĩko matwĩra, gagĩũka nyũmba yako. No kairĩtu gakona gatahwo, goka karora mũnene wako, gakĩmũiguĩra tha, tauga tha, gakĩmũiguĩra tha ta iria ũraiguĩrwo rĩu, tondũ angĩ meciragia ũkaraũ wakwa, ũminjiminji wakwa nĩguo ũnginyĩtie hau. No gũtirĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo parish ya Mũkũyũ ũhoranagia. Bwana asifiwe sana. Ũgũtũra na wonje wa kumagaria andũ na kũmatahĩra maĩ nginya rĩ? Na macio nĩ mangũ ma mũthemba, andũ aitũ, macio nĩ mangũ ma mũthemba. Tell your neighbor, macio nĩ mangũ ma mũthemba. Wĩmenyerere wakorwo ũtamenyanĩte na Ngai. Kairĩtu gaka gakĩrora mũnene wako, gagagĩcũthĩrĩria, rĩrĩa kagĩa na ihinda rĩa gũcũthĩrĩria, gakona ũrĩa arekũra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona, gakona ũrĩa arekũra, gakona ũrĩa arekũra, gakona ũrĩa arekũra, gakaigua tha. Na nĩho maandĩko matũririkania wega, gakĩũria, narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo wamenya thakame harĩa ĩraitĩkĩra ũgethambe nayo, narĩ korwo mwathi wakwa amenya kũrĩa Isiraeli kũrĩ na mũnabii wa Ngai. Agĩũkĩria ũmũthĩ gũkũrathĩra, waga kwĩrira nĩ ũgathiĩ kwa ngoma na nĩ ũkahĩa. Bwana asifiwe sana. Waga kwĩrira nĩ ũgathiĩ kwa ngoma na nĩ ũgeka atĩa? Narĩ korwo mwathi wakwa amenya kũrĩa Isiraeli ũrĩa gũikaire, tondũ kũrĩa Isiraeli kwĩna mũnabii wa Ngai. Mũndũ ũmwe wa ndungata ciake akĩigua, nĩũĩ kwĩ andũ me mehemehe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ andũ me mehemehe, tera ũcio neighbor, mehemehe. Ona gũkũ nĩ mehemehe nĩ nyingĩ, na wĩtĩkie nĩ nyingĩ rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, andũ arĩa moĩ ndeto ciaku nyingĩ gũkũ rĩ, nĩ aingĩ gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mangĩanjĩrĩria gũgũtaũra ũrĩa ũhana rĩ, na ũrĩa ũikaraga rĩ, ona ũrĩa ũrahũrĩtwo last week. Bwana asifiwe sana. Nĩ aingĩ gwĩka atĩa? Andũ a memehemehe agĩgĩkua ũhoro akĩũteng'eria. Mwathi wakwa, kũrĩa gwaku nyũmba kwĩna mũirĩtu oiga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Naamani aigua ũhoro ũcio rĩ, aririkana rũĩ ruo rũiguagwo nũ? Nĩ mwene. Aririkana ruo rũrĩa araigua, aririkana gĩconoko kĩrĩa enakĩo, aririkana ũrĩa tũguta tũrĩa twendaga gũthiĩ kũgũra twa gũthondeka thunda ithire, aririkana nĩ aragire, akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũu kũrerwo rĩ, nĩ ngũthiĩ. Na tondũ gũtikĩingĩrĩkaga oro ũguo rĩ, ithuĩ ndigũkĩgera kwĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũthamakaga, ũcio warekereirie mũrũ wake wa mũmwe oke atũkuĩre. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ kũrĩ mũthamaki ngũtũmana kũrĩ we, na nĩguo ahe rũtha rwa kũingĩra itũũra rĩu. Na tondũ Naamani ndakũranĩte wega ũhoro ũrĩa ũthiaga rĩ, Bwana asifiwe sana. Taguo kũhĩngĩcanĩrwo. Arĩ mũndũ mũhĩngĩcanu. Aigue nĩ Isiraeli kwĩna mũnabii, no ndanamenya nĩ mũthamaki ĩ kana nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akĩnyita ũhoro na short wave. Agĩtũma marũa na makĩandĩkwo magĩkinyĩra mũthamaki. Akĩrwo nĩ ndĩroka ũhonie mangũ. Mũthamaki agĩtembũranga nguo ciake. Kaĩ niĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũraganaga ona kana ageka atĩa? Ĩĩ, kamũhunjia ta karĩa karĩa no ndeto karahe rĩu kareciria niĩ ndĩũ na mbeca iria ndĩ nacio njoke honoke. Ĩ, gĩkĩ ndingĩho. Nĩ mũthamaki agĩteta, iteta rĩake rĩgĩkinyĩra ndungata ya Ngai mũnabii. Akĩmũria ũgũtembũranga nguo nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma wĩgie? Wĩ ũregia nĩkĩ? Mbara ta kĩrĩ yaku mũrũ wa ithe witũ, mbara ĩna mwene ũrĩa ũkũrũagĩrĩra, ũregia nĩkĩ? Ndũmwĩre oke amenye gũkũ nĩ kũrĩ mũnabii ũrĩa ũthamakaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩna mũnabii wa Ngai gũkũ, mwĩre oke eyonere magegania make. Ndiũĩ kana macokire nduka gũtumĩra mũthamaki nguo, na nĩũĩ nguo ya mũthamaki ĩtarũrangĩtwo nĩ nguo ya goro. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ hihi hau ũkuaga atĩa, kana nĩ wekire mathabu ma nguo ya mũthamaki gũtarũrangwo. Ũreciria mũthamaki ehumbaga ũguo ehumbĩte? Bwana asifiwe sana. Ndũĩ no wega kwambaga gwĩka mathabu mamwe ũkeiyũrĩria. Ĩ mwana wethe itũ, nĩwe ũmũthĩ wĩ smart. Bwana asifiwe. Na no kũũ ti mũndũ kwĩte wĩ smart. Ũmũthĩ wĩ smart mũno. Ĩ ũmũthĩ wĩ smart. Thank you. Haya, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, ona arĩ smart ndangĩkĩra nguo iria ciagĩrĩtwo nĩ mũthamaki. Mũthamaki ekĩrĩte nguo cia goro, no nĩ acitembũrangire. Nayo ndungata ya Ngai mũnabii aigua ũguo akĩmwĩra Sfana, tiga gũtembũranga nguo ciaku, reke mũndũ ũcio oke oke kũrĩ niĩ. Ũguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ citũrĩte ciũmĩte gũkũ. Niĩ ndingĩhonoka, no nĩ ndĩthiaga, nĩ ndĩrutaga, nĩ ndĩkaga, ona ngeka ũũ, ona ngeka ũũ. No ndakwĩra, reke nguire kũrĩa igũrũ, register tondũ nĩ ĩgathomwo. No ĩgatho, no ĩgathomwo. Na ndĩmũcokerere rwĩmbo ndĩmũinagĩra maita maingĩ. Na sadaka tunatoa vizuri, nazo dhambi unatenda. Fungu la 10 unatoa vizuri, nazo dhambi unatenda. Yesu, Yesu, Yesu na wewe ni tofauti. Ũguo nĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ameni. Hau njũĩ hau ndĩngĩmata. No ũhoro nĩ ha? Wĩtĩka mũcemanio ka ngoro yaku ũmenye atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo na nĩ kũrĩ kũndũ gũgathio. Na tondũ nĩ ũkĩrire ũmũthĩ ũmenye to nginyanagia ũkinyie hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩa? Hihi nĩ ndĩraerewa? Halo? Twĩ hamwe? Gũkĩra nĩ ũndũ mwanya na gũtukithia nĩ ũndũ mwa. Tũcoke kiugo-inĩ. Kũhana oro ũguo kũhana rĩ, Naamani ecirĩtie na mwĩro wake atĩ tondũ rĩu niĩ nĩ thiaga kanitha, nĩ ndwaraga mũtumia wakwa kanitha na ngari, ngamũiga hau ngacoka ngathiĩ maũndũ makwa, gũkĩiguanĩrwo tha nĩ ngaiguĩrwo. Niĩ nĩ thiaga kanitha ngathoma ngacoka ngainũka, mũtumia wakwa na ngirũndi ndarĩ kũndũ agagũkinyia. Mũthuri akoiga, mũtumia akoiga, nĩ ndũraga ciana ciakwa kanitha na mũthuri, niĩ ndithomaga, niĩ njũkaga mũciĩ ngagĩka marĩa ma nĩ thomaga ga TV. Reke ngwĩre, haha nĩ haku na niĩ, ũyũ nĩ ũtunga na tũkwambĩrĩria rĩu niĩ na Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi rĩake nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wake nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndĩrenda kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ nĩ thiru amũhinyanĩrĩrio, hĩndĩ nĩ thi nyũmba-inĩ ya Ngai no nginyanagia wandĩkithie rekondi yaku, ũrĩkaga atĩa na wĩkaga atĩa na wekire atĩa, tondũ no ũkorio. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mwanaku na ndĩ wa kanitha wa Mũkũyũ. Wĩkaga atĩa? Wĩ wa yuthi? Wĩ wa giũndi? Nĩ ũthomithagia ciana? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwemema opportunity ya kũrutĩra Ngai kĩ Ndiĩ- hau mũtiragweta. Nĩ ihinda rĩa kwemema opportunity ya kũrutĩra Ngai kĩ. Na ndinauga ũke ũrute ũrĩa ndutaga, nĩwe nĩ kũrĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Na hau mũtirĩ mwamenya, to nginya ũke ũhunjie haha. Mwathani arogocwo. Ta rĩu he mũndũ ngũheana karũgano kanini gake. He mũthenya, he mũthenya njũkaga gũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa njũkaga mũthenya wakwa no distractirwo nĩ mũndũ ũmwe, na nĩ athĩnirie mũno meciria nginya ngĩanjĩrĩria kũmũhoera, ndonaga tarĩ pepo. O rĩrĩa ndoka nake agoka rĩu ngaigua nĩ akururia itĩ handũ, ndiamenya ũrĩa areka, na niĩ ngoima tondũ ndarĩkia gwĩkaga. Na rĩu na mũthenya ũcio noguo okaga, na niĩ ndoka agoka, ndoka agoka. No rĩu rĩ, ngĩtua rĩu ona ndiĩthiaga kũu, ngĩcaria handũ hangĩ. Rĩu rĩrĩa ndacaria handũ hangĩ, nĩ ndendire kũmenya mũndũ ũcio biũ biũ rĩ, ndahoya Ngai nĩ anjĩrire atĩ thiĩ ũmenye mũndũ ũcio nĩkĩ ekaga, kana nĩkĩ nĩ ako-, kana no tawe. Mwathani arogo ndũĩ no korwo no ta niĩ, onake okaga o gwĩka atĩa, o gwĩka ũrĩa ndagĩũkaga gwĩka, tiga kũũria we nĩ ũrĩkĩmenya. Rĩu rĩ, Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndaiguĩte ũru mũno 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 nĩ mũndũ ũcio, na ndaiguaga ona he ndaiguĩte ta ngũmwarĩria ndĩmwĩre nawe ndũgacoke gũka kũngia, no roho ũngĩ ũkĩnjĩra tigana nake. Rĩu rĩrĩa ndokire ngĩrora ngĩrora ngĩikara gũkũ ngĩeterera nginya nyone ũrĩa ũkaga gwĩka. Na mũndũ ũcio ndiũĩ kana akĩrĩ gũkũ ĩ, kana ndiũĩ kana nĩ kana nĩtũthoma, no ndĩreciria nĩtũthomaga nake, tondũ ona ndimũĩ by the way rĩtwa, ndĩmũĩ kũmuona na ngamenya nĩ ndageria gũtuĩra tuĩria gwake nĩ na hau ũguo rũgongo handũ na hau ũguo na hau ndiũĩ kana nĩ Bethlehem na hau rũgongo, arĩ mũtumia no oka ageka ageka agacoka agacoka akoya makoyana na mũthambia wa gũkũ, makanjĩria gũthambia kanitha, na ndarĩhagwo. Mwathani arogocwo. Ndarĩhagwo. Nĩ ndageria gũtuĩra tuĩria maũndũ marĩa mothe eka, na ndatĩraga, na ndiũĩ, o ndiĩ ndiaumire rĩrĩa ndokire, niĩ ndiaumire ndĩmuonete atĩrĩte, no nĩ andunyire mũthenya, no ngĩkiuga no wega, na ngĩra Mwathani nĩ wega, na ngĩiganĩra, na ngĩhera mehia ma kũmũmena, na ngĩmwenda mũno, na ngĩona ndĩ ndungata ta niĩ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ya Ngai ĩna iheo nyingĩ, ĩna wĩra mũingĩ ĩrenda kũrutwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganie nĩwe wĩkaga atĩa, ndũkanjĩre na ndũkamwĩre. Hĩndĩ ĩyo Naamani akĩigua nĩ atorio, na tondũ nĩ atorio akiuga rĩu nĩ ngũgĩthiĩ. No ndungata ciake ona gũkinyĩtwo kũrĩa, na Naamani agakinya kũrĩa, Naamani ecirĩtie na mwĩĩro ũrĩa twĩĩraga na mwĩĩro witũ wa ngoro atĩ nayo ndungata ĩyo ĩkuma, niĩ tondũ ndĩ mũndũ special, yũke haha irũgame yanjĩrĩrie kũriricaika macacaika, nĩguo njĩke atĩa, nĩguo ha Naamani rĩerirwo, ndungata ya Ngai rĩerirwo Naamani nĩ akinya, nĩ aretwo nĩ mũndũ ũretwo Naamani haha nja, na riboti nĩ akĩnyitĩte, erire o ndungata yake, ta rũgama. Mwathani, Bwana asifiwe sana. Ndũĩ andũ matigũtambũraga. Bwana asifiwe sana. Ta reke wambe ũtambũrwo ũmũthĩ, tondũ andũ matigũtambũraga. Ta rora na kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio nĩ mwega na nĩ wa kwaya. Ta thiĩ wĩre Naamani, ta thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Hau nja athiĩ thambe methamba mũgwanja rũĩ rwa Jordan. Bwana asifiwe sana. Na wakinya hau ũcoke ndũgathiĩ mũno. Nake rĩrĩa aiguire ũguo, Naamani rĩrĩa akinyĩirie ũhoro akĩona nũ watũmwo, akĩaga kũmũtambũra ũguo mũtatambũraga mũtumia ũcio. Akĩaga kũmũtambũra, akĩmũira, akĩmũnyarara, akĩũria nũ ũyũ ngũtũmĩrwo, mũndũ mũnene ũyũ nũ ũyũ rĩu niĩ ndĩratũmĩrwo. Niĩ ngwĩciragia ndungata ĩyo ya Ngai ĩgũka haha ina mwĩra wake oke arũgame haha thũngũthie guoko igũrũ rĩakwa ũguo anjĩke ũguo wĩke ũguo ũthukathukwo power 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 glory glory power niĩ hone. No tiguo gwathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiguo gwathire. Thiĩ ũmwĩre ethambe methamba mũgwanja. Aririkana rĩu ningĩ rũĩ rũrĩa atũmwo ruo agethambe agakua icunjĩ. Aririkana na kũrĩa rũgongo nĩruo rwĩkagwo atĩ nĩ imwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta wĩrĩtwo thiĩ ũgethambe rũĩ rwa Nairobi ũthere. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrona. Akĩũria gwitũ Nyĩrĩ-rĩ, ndũĩ marĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Gwitũ Nyĩrĩ-rĩ, kana Nyandarũa-rĩ, githĩ gũtikĩrĩ na njũĩ njega ingĩthamba there? Rĩu-rĩ, ona niĩ no niĩ ngĩthiĩ gũtonya rũĩ rwa Nairobi nyanjĩrie gwĩthamba, rũrĩa rũramĩo nĩ andũ a na kũrĩa rũgongo, nĩũĩ nĩ andũ a methambagĩra rũĩ githĩ ndwake, timagwetaga mũno. Akariai na hau rũgongo magagĩikũrũka atĩa ũhoro wĩ nĩha na nĩkuo nderwo ngethambe. Rĩu niĩ no thiĩ kũu ngethambe. Kaĩ mũndũ ũyũ anyararĩte atĩa? Ndigũthiĩ. Na akĩra ndungata ciake nĩ tũinũkei. No rĩrĩ, o ũguo Naamani omĩte ngoro, nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ciũmĩte. Ndũĩ cikaraga ing'athĩtie ũguo ũguo ũguo, ta ing'athĩtie niĩ kĩu kĩu gĩthoma kĩu ndingĩigua ũmũthĩ, ngaigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngahonoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ndakwĩra reke ngwĩre, mahinda hatirĩ ma mũndũ arakira ũguo ũkaigua nĩeka atĩa, na nĩ mwĩyoneire na mũkeiguĩra. Niĩ ndĩ na arata akwa very close rĩu, we no koti yaku, no niĩ nĩ arata akwa, hena arata akwa very close mathiĩte o rĩu recently na gũkira ndagĩka ithano mũndũ ũcio ndarĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, gũkĩra nĩ ũndũ mwanya na gũtukithia nĩ ũndũ mwa ndigũthiĩ, ndingĩhonoka, gĩkĩ ndikũnyua. He mũini ũraugire atĩ mekũnyua ndawa na irĩ ndũrũ. Niĩ korwo nĩ ikundanagio ingĩmũkundĩtie ĩ. Arĩa matahonokete, Bwana asifiwe sana, ingĩmũkundĩtie ĩ, kaba anoge ngĩmũkundie tu, ngamũkundia ngamũkundia, kunywa kunywa, ona ĩrĩ ndũrũ kunywa, nganyita maniũrũ meria. Angĩkorwo wameria no wakinya kwa mwathani rĩ, ũhoro ũkĩrĩa, githĩ ũhoro ti mwega? Ĩĩ nĩ tũthiĩ igũrũ, tũtige itherũ, tiga itherũ tũthiĩ igũrũ. Tiga itherũ tũthiĩ igũrũ, tiga itherũ tũthiĩ igũrũ, tũthiĩ igũrũ kũrĩ mwathani. Kũu nĩkuo twĩtĩtwo. No ngorwo nĩ ugaga nĩ ũgakinya kuo na nĩ wĩriragĩria, hatirĩ njĩra ĩngĩ. Mũrũ, mũrũ, mwarĩ wa ithe, mwarĩ wa iya. Tiga gwĩciria atĩ nĩ ũgacaria shortcut hĩndĩ ĩyo. Gũtigakorwo. Kũu gũtirĩ kwakana. Haiyaĩ, gũtirĩ kwakana atĩ nĩguo ũingĩre, atĩ ũheane kitu kidogo ũingĩre. We, tũthiaga kũrĩa, mwarĩ wa ithe witũ, we nĩ, nĩ, ndũĩ mũndũ nĩ akĩrora andũ arĩa matembeangĩte ũguo. Mwarĩ wa ithe witũ nĩoneka nĩ ũtembeangĩte ũguo, ĩ ũguo na ũguo. Kũrĩa nĩ ũthiaga, ũkagera kawaru, ũgeka ũguo, ũgeka ũguo, ũkanengerwo visa. Tondũ nĩ gũkũ, nĩ gũkũ thĩ. Bwana, tiguo gũthiaga. Nĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩndĩ gĩkinyaga ũguo gũkagĩa, ũkapenya ũguo, ũkapenya ũguo, ũkanengerwo visa. Chwa! Ũgacomoka. Bwana asifiwe sana. Ya matu-inĩ, lazima, lazima uoshwe na damu ya kondoo. Lazima, lazima. Kĩu nĩ kĩa hinya, ona waigua wĩna kĩrĩa, hinga maniũrũ ũmerie, tondũ ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa tũgwĩka atĩa? Tũkũnyua. Akĩrwo, woi mwathi wakwa, korwo mũndũ ũyũ akwĩrwo ũndũ ũngĩ mũnene gũkĩra ũguo rĩ, o gwĩthamba tu na rũĩ rũu maita mũgwanja, o gwĩthamba tu, ũtoboke rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano, maita mũgwa, ũhoro ũtuĩke cũrũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩni mamũrora make agĩtuĩka na tondũ hinya rĩu haha nĩ ũkĩrire kĩrĩa, eh, roho wa Ngai nĩ wanjĩrĩria gwĩka atĩa? Rĩu ningĩ nĩ waingĩra ndungata cianjĩrĩria kũmũthai ndungata na ithuĩ tiguo rwĩmbo tũinire ndungata ikĩanjia gwĩka atĩa? Kũmũthaitha mũno. Mamwambe- mamũna- rĩu ona ithuĩ nĩ tũkũiguagĩra tha. Mawĩthambe tu, tonya tonya. Agĩtĩkĩra, no maandĩko makoiga mwĩrĩ wake ũgĩtuĩka wa kana. Maandĩko makoiga mwĩrĩ wake rĩrĩa ĩtonyire rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano, akiuma rĩa mũgwanja ahanaga kabebi. Bwana asifiwe sana. Ĩni noguo nĩguo rerwo wona woinjuga thakame-inĩ ya Jesu, unjuge ũguo, unjuge ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũroimĩra wĩkĩ wĩ thahabu nĩ tondũ wa hinya wa Kristo. Everybody here is special. We nĩwe wagaga gwĩtua special, ũmenyerere kĩrĩa nĩ wĩkĩranagĩra matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nokĩo gĩtithiaga. Mwanake wa mwathani watũro hunjagia, watũro hunjagia ũhoro ũrĩa mwega, ũgacoka ũkahunjia ũhoro ũrĩa mũũru. Ũhana kĩbaũ kĩrĩa kĩranagĩra kũrĩa njĩra ĩrathiĩ, nokĩo gĩtithiaga. Ũhana kĩbaũ kĩrĩa kĩranagĩra kũrĩa njĩra ĩrathiĩ, nokĩo gĩtithiaga. Ĩĩ, rũgama hau ona uge njĩkaga, uga ndũmĩkaga, uga hũthĩragwo, uga hang'aga, no mothe nĩwe woiga, ti nĩ ndoiga. Na tondũ ndĩrona thaa citũ no irathiĩ ithirĩte, ndikwenda kũmũiga mũno, no nĩ ngwenda kũrĩkia ngĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo ndarĩkia kũhona, ngĩciria nĩ ngũthiĩ gũcokia ngatho. Na rĩu hau naho nĩ hakuaga mbũri ta tha, tondũ kũrathimwo kũrĩa tũrathimĩtwo nama nama, korwo ũguo nĩguo tũhotaga gũka gwĩra Ngai thengio nakuo, kanitha ũyũ ndũngĩhana ũguo. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ ndũngĩhana ũguo. Kana ihia amen. Na rĩu rekei tuge na twĩtue na tũtuĩke nĩguo tũgakinya kũu twĩtĩtwo. Akiuga indo ngũkĩte nacio haha no nginyanagia ngũrathime, njĩtĩkĩria ngũtuge, ngũne ndũhi, ngũne ndũhi, nĩguo maandĩko moigire, ngũne ndũhi ya wĩra mwega ũguo warutĩka thĩinĩ wakwa, ona ngorwo no ngũkĩregaga. Nĩ maigana ũrũgamĩte na kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ wega ũrĩa agwĩkĩte ona ũmũthĩ. Ndũĩ ona andũ nĩ mariganagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, ta thiĩ ũrore kũu gwaku wega na ũthiũrũrũke, mũrũ wa ithe witũ, ũthiũrũrũke. Can you hear me? Ũthiũrũrũke kũu gwaku wone kagũnda kau gaku gothe na tũu tũngĩ na tũrĩa twĩna kũrĩa matu ũragũrire na tũu tũngĩ tuothe, ũthiũrũrũke tuothe. Bwana asifiwe sana. Wone ũrĩa ũngĩka ũcokerie Ngai ngatho naguo. Amwe matũrĩte mang'athĩtie nacio o ta Naamani, no Naamani nĩ endaga kũheana no akĩaga wa kũhe, tondũ ndungata ya Ngai yaugaga niĩ ndikwenda kĩ, niĩ Ngai ndanjĩrĩte njĩke atĩa. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ atuagwo na mwena ũngĩ. No ndĩrenda kuga atĩa, rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho, ona kũririkana ũrĩa twĩkĩirwo, ona kũririkana kũrĩa tumĩte, ona kũririkana Ngai ũrĩa angĩgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku ũthambĩtio na ũgathera thakame-inĩ ĩyo ya mũkũri. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, nĩ tũragũtĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku. Aya nĩo ũgwathĩrĩirie kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na ngoro ici nĩcio Mwathani ciuma ndwaru mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ihonio nĩ kiugo gĩaku Ngai, reke itugwo nĩkĩo Mwathani. Kwaya kwaga ũndũ rĩu Mwathani, no ngoro-inĩ ciao irurumũkage wega waku na ũtugi waku, na gĩtuĩke gĩa gũgatũma makagaya ũthamaki ũcio ũtathiraga. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia, amen. Rũgamai na igũrũ. Kwaya gũkorwo kwĩna ũmwe wanyu. Bwana asifiwe sana. Ũtamenyete nĩ kũrĩ ũhonio Mũkũyũ Parish, nĩ oke haha tũhore nake. No ũhonio wa kũremwo nĩ kũhonoka, no ũhonio wa mũrimũ, nĩ Ngai ũhonanagia, ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona hau augire nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa ngahota gwĩka ũũ ndĩreka, na nĩwe ũnjathĩte. Ũkai haha tũhoe. Wĩ hau nĩ ũkwenda kũhonoka? Rĩa mbere, wĩ hau nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani? Rĩa kerĩ, wĩ hau nĩ ũkwenda Jesu atuĩke mũrĩithi wa muoyo waku, ũtige gũcoka gũtwarana na andũ ũgĩkinya matu-inĩ? Ngai wa muoyo aromwĩka wega na amũtuge. Karai thĩ. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu, igua ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku. Thank you mũno Elda Kamau nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩyo ya mwanya. Na ithuĩ kiugo nĩ twaigua, o mũndũ ethuthurie hake, ndũkagĩa na kĩgwatio gĩa kuga ndiaiguire. Bwana asifiwe. Tũthiĩte o wega, tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie. Tũririkane tũkiuma o ũguo twerwo nĩ our session clerk, hena ciondo tũkũigĩrwo hau nja nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũcio mũrwaru, na Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩka ũguo. Tũkũrũgama, tũrũgamei nĩgetha tuoe kĩrathimo, na tuoya kĩrathimo tũkũrĩkia na rwĩmbo 307. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Wanjirũ wa Macharia na ndĩ mũhonoku. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.